Kwambatĩra kwa ikĩro cia ũrugarĩ wa ũteti mũrurumo-inĩ ũyũ Ciama iratwarithia mĩhang'o ya wamũrani na kũgucĩrĩria ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makĩũria Ciama gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno na mĩtaratara ĩratĩĩa watho. Vyama vya kisiasa, wananchi na kila mtu anayehusika na mchujo huu hakikisha kwamba tunafuata sheria ili tuweze kuwa na kipindi kizuri kilicho na amani. Ciama ciothe ihakikishe ati primaries ciao ni irashughulika muno na maundu ma atumia na maundu ma andu aria nyinyi na maundu maria ma andu aria mena disability. Na tondu hindi ya wamũrani no hinya kwage ngarari cikwĩyumĩria, Ciama ikĩũrio gũtigĩrĩra nĩ ciatuithanio na njĩra ya kĩhoto ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Twera Ciama ihakikishe that party primaries ni cigwĩkwo na thayo, to nituonete kwina signs irakorwo ati ni undu wa very high contestations kwina thĩna ũroka na party primaries. Ndũmĩrĩri o ta ĩno ĩkĩrutwo nĩ kanjũ ya ikundi itarĩ cia thirikari cikiuga atĩ wamũrani mwagĩrĩru nĩ ikinya rĩa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ gũgakorwo na gĩthurano gĩkinyanĩru. Maya mokĩte rĩrĩ ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kĩamũkĩrĩte mateta kuma kũrĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi Mora John megiĩ mũhuhu atĩ nĩ kĩheanĩte tigiti wa 1-kwa-1 gĩturwa-inĩ gĩkĩ. The day before yesterday, which was on Friday, all aspirants, Kenya aspirants that are vying under UDA they got messages. The messages were requiring them to submit names of their agents. I was exempted. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũkĩamũkĩra mateta maya wĩranĩire atĩ ahũranĩri othe nĩ mekũheo mĩeke mĩigananu mĩhang'o-inĩ ya wamũrani hatarĩ mũndũ ũkwendererwo. Na hakuna mtu atadhulumu Mora. Hii Ciama ni ya mahasura wote na Mora ni hasura mwenzetu. Sasa vile mtafanya Mora, niko na barua yako, ukuje kesho saa 2 ya asubuhi, tukae chini na wewe tukubaliane. Ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA irarĩrio ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ciũkĩte guothe bũrũri-inĩ. 14 mwezi wa Aprili hapa Murang'a, Thursday, Alhamisi, tutaweza kujitokeza ili tuweze kupiga kura za mchujo wa UDA. Tutatokea. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.